Thĩna wa mwaraho wa maĩ ma kĩguũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩteire aikari a Kĩrigiti hinya kwa ihinda inene rĩu nĩ wetheirwo kĩhonia gĩa gũtũũra thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu gwaka mĩtaro ya kĩrĩu ya gũte maĩ ma mũiyũro ona ma gĩko. Ta rĩu endia mĩarĩro rĩ, magakorwo na thĩna mũingĩ tondũ no mũhingire wĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka kwaura. Rĩu nĩwona at least rĩu nao andũ a nduthi rĩ, tũtige rĩu, at least rĩu no tũtige kũhatĩkanaga na ngari gũkũ, tondũ rĩrĩa mwena ũyũ kwĩna maĩ ĩrambinda tũkaingĩra mwena wa bara, tũkahatĩkanaga na ngari gũkũ ũguo. Na rĩu nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno, tondũ rĩu mĩtaro ĩno ĩkoretwo ĩna gĩko kĩingĩ mũno gũkũ, gwatuĩka very filthy na gũkagĩa gĩko mũno, na nĩ ũndũ ũcio ona biacara ikaremeka. Nĩ thĩna ũrĩa onjoria taũni-inĩ ĩno maugĩte ũramatũngĩtie ruo rũnene rwa biacara ciao gũthũkagio nĩ maĩ ma mũiyũro ũkwaura na gũkoragwo hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Marĩa mothe maraumaga rũgongo rũrũ moka maingĩra gũkũ bara, makore drainage ĩrĩa ĩhinge ĩhinganĩte kũrĩa. Njĩra ĩmwe twanahonokia nginya nduthi ithamĩte kũrĩa mĩtaro-inĩ ĩrĩa ũrona kũrĩa, nginya ngari mũndũ aroka rĩngĩ wĩ mũgeni gũkũ, wakinya kũrĩa rĩ, ndũramenya harĩa mũtaro ũkinyĩte rĩ, ũgakora nginya nĩ ũrikire kuo. Ũrokaga tũgakora gatuthi kaingĩrĩte nginya kanyitĩrĩirwo haha igũrũ ũguo. Nĩ waki ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiambu rungu rwa mũthubarĩ wa Kiambu. Maabitha aya rĩu makĩũria mũingĩ kwaga gũte maĩ ma gĩko o handũ hothe nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na gwĩthemana na mathĩna ta marĩa mararĩ ho. Koretwo kũhinganĩte kaingĩ nĩ ũndũ wa andũ kũhororera gĩko thĩinĩ wa drainage. Twĩna ngari ya Kiambu Water ĩrĩa ĩtagwo flushing unit, ĩrĩa ĩtheragia na kũu gĩko. Nĩ yatũthereria gĩko kĩu, na no tũrathiĩ na mbere gũthondeka drainage ĩtige gũkorwo ĩ ya tĩri, ĩkorwo ĩ thiminde wega. Wĩra ũyũ tũraruta o ta arĩ mwena wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ona mbura ya El Nino ona matukũ ma thutha magũka. Maya mokĩte rĩrĩ nake gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte atĩ nĩekũgathĩka mĩtambo ya sola marima-inĩ mothe ma borehole 32 nĩguo kũnyihia ngarama ya thitima ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũma mũingĩ kũrengagĩrwo maĩ mahinda kwa mahinda yakorwo ĩtarĩ ndĩhe. Every water source, every water distribution mechanism that requires power, muhakikishe ya kwamba we have solarized. We have solarized about 32 boreholes zenye tumefanya, although we have done more, but that's our now where we were in that momentum. Kwanza tulianza kuchimba, now solarization. Tafadhalini, to help the water companies survive. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.